Siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu tuko na soko ambayo tulijengewa hapa na former president Uhuru Kenyatta, na ikafunguliwa wakati wa William Ruto. Na tunashukuru siku ya leo kwa sababu tumekuja, tumesikizana na watu waingie kwa soko. Ule alipata ballot aingie kwa soko yake, ule hajapata ballot hakuna mtu anafukuzwa mahali anauzia, kwa sababu serikali hakuna mpango imeweka ya kuwa wanajenga soko ingine. So ile kitu ningependa kuomba serikali siku ya leo ya county and the national government ni kwamba mtu ambaye hakuweza kupata ballot ya hii soko mpya asifukuzwe mahali yako, na kukuwe na mpango mzuri ambayo itawekwa ya kuwa wenye hawajapata wakuwe considered kwa phase 2. Na tunashukuru sana Governor Kemani wa Matangi, hakujakuwa na vita, hakujakuwa hata na askari hapa. Sisi kama members wa soko na sisi kama community tumekuja hapa, tumeweka amani. Ile kitu tu ningeomba hawa wamama wasifukuzwe na tukae na tuko pamoja. Bejiru, wabere ni gucokeria county government na national government gatho ni undu wa uria matuheire thoko ino na igiuka na ikihingurwo kindu kiria ithuri ta traders a Githurai ni tuwi wa mbere thoko ino ni nini kuringana na slot series ciakitwo na andu a Githurai ni more than 7000 traders aria makoretwo makirutira wira guku farafara. Ithuĩ kĩrĩa tũrahoya nĩ thoko ĩno ĩhingũrwo, tondũ rĩu nĩ hinge up to date tũtiramenya ĩhingĩtwo nĩkĩ, na president we mwenyewe nĩ okire na akĩhingũra. So kĩrĩa kĩragiria ithuĩ tũkorwo twĩ gũkũ thĩinĩ wa thoko tũtiramenya nĩkĩ. What we need is only tũkirarifairwo nĩ county government, governor wa Matangi atwĩre thoko ya Githurai ĩrarega gũkorwo ĩkĩoperate nĩkĩ. Wa kerĩ, president nĩ atwĩrĩire second phase, na second phase ĩrĩa twĩ nayo gũkũ gwitũ Githurai turona already ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kwĩyakĩra. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hihi county government ĩna mũbango ũngĩ ĩrenda gũtwĩkĩra, mambe moke twaranĩrie, tondũ andũ arĩa meyakĩire kũrĩa nĩ mahũthĩrĩte a lot of money na tũtingĩhota kũmadismiss oro ũguo. Tũmere oke nĩgetha twaranĩrie ithuothe twarie twĩ kĩndũ kĩmwe, arĩa mekũingĩra na arĩa megũkorwo mekũrĩa nja. Kũringana na atĩ nĩ tũgwetereire mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũhingũra na rĩngĩ tũrute wĩra. Ndiona ndĩreharĩirie mũno, tondũ macani kumia ya ndamagũrire ngĩrehe maikara nyũmba. Macani ma mbeca nyingĩ, tondũ ndiagĩte kiro ngiri ta ithano ũguo. Emu yakwa yarĩ ndute wĩra na nyone mbeca. No rĩu nĩ ngoretwo ngometie mbeca icio gwa kahinda kana. No ũmũthĩ nĩ ndakena, tondũ ona ngoro MCA witũ nĩ egũtũbĩraga gwĩtwo ndona, akauga tũhe management time. Time ĩyo nĩ thiru, tondũ already thoko ĩno nĩ yahingũrirwo mwaka mũthiru. No nĩ tuona upcoming MCA ũngĩ ũrĩa waina gũkũ gwitũ kĩu, bado no ndĩona biacara mwena ũcio ndĩahota gũtwarĩrĩria. No tũtikũria raicĩte atĩ thoko yuma hingũre, no ĩgakorwo nĩ yuma na kuburigĩre, tũtikũmenyaga nĩ yuma hingũre. No twakĩikara ũguo twaroraga tuona nĩ ma yuma hingũre, tũtiuma na information. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ rĩu, na nĩ tũracokia ngatho na nĩ twĩharĩirie mũno kũruta wĩra. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrauga aheo opportunity ici atareharĩirie kũruta wĩra. Bieti kana nĩ ũcio igũrũ rĩngĩ arauga atĩ ndarona ta angĩrutĩra wĩra wa kwendia nyanya kana karati na kũu igũrũ. No mbara tũhote gũthiĩ na mbere Githurai, gavana bwana wa Matangi na tondũ nĩ arũgamĩrĩire wega maũndũ mothe megiĩ Kiambu, nĩ twakwĩhoya thĩinĩ wa Githurai ũingĩrĩre, tũhote gũkorwo na ũiguithania ũmwe wa Githurai na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩonania wagĩrĩru mwega wa Githurai. Twĩ haha nguhĩ gwaka stage, ũguo nĩ tũrehoya gavana kono kũhoteke ũke ũrugame maũndũ mothe ma thoko, thoko ĩrũgamĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, na atongoria othe maiguithanie nĩguo thoko ĩhingũrwo. Kumania na hau nĩguo tũhote gũkorwo atĩ andũ arĩa maingĩra thoko tũhote na waya angĩ megũkũ, tondũ nĩo mabatiĩ gũkorwo mekuo, twakĩrwo stage.